Divine Television Network USA is the best place to be. Mwereri wa Divine Television Network USA, a place of hope. Once again, ndakugeithia muno ndakunyita ugeni thiini wa tafarira ire wendete muno, tafarira tokaga kwareria miturire na tugatiga ati ni tumifaciriraga muno ni arugama ni ehanda na ni atuika kindu gia kwirorwo na kwiriro ni andu aingi ria mutoro wa kwarugama na wa ikaro ria kwagireire na thiini wa mutambo uyu wa Divine Television Network Television USA rekode wika tukire tafarira ya muthemba uyu tukaga na mutaramu uria hogireire na muno makiria horo-ini wigie utarani wigie maundu megie mucii na mwikaranirie na gatiogi ni Reverend Mrs Munga, a woman in God and a counselor as well. Karibu sana. Thank you. Karibu sana. Thank you very much. Divine Television Network. Yes. Tuka haha nawe ngiri muthikirie njoke nguire kira tufagite. Yes. Kwaria muthenya wa muthenya no gitigira ni twabacirira miturire No muhaka. Na rugame na ihande. Thank you very much. Mwiroreri wakwa wa tafarira ya kubacirira muturire ndakugeithia thiini wa mutambo uyu witu kuria guothe tugiaga na mwihoko witagwo Divine Television Network kuria tutenyenyagia mitambo tondu gutiri kundu kungi tungiona maundu maria twaragia o tiga guku nikuo family ihonagira guku nikuo tuthoma maundu maingi ma muturire tukagacirithia miturire itu na njira nene na Ngai agatigwa rio Ngai. May the Lord God bless you. Karibu sana na ugite mundu mwire ni hindi ni githage kinya riu giki gia thaa 2 cia hwaini twambiririe guthie na mbere wakamwiria news ciuke twambiririe kuigua ndungi wa muturire. Karibu sana na God bless you. Kabisa. Na kumarikania ati na kukura mwena wa USA kwa mwena wa Seattle Washington. Yeah. Matuthikagiriria thaa 4. Yes. Cia rucini. Guku gwitu kwi utuku kwao ni muthenya. Yes. Na kwani gukire mathaa methemba maingi maitu ni Pacific time. Yes. Pacific time. Eastern time, Central time, maundu macio mothe na mathia magitiganite o kuu. Yeah. No kwitu ni thaa 2 cia hwaini na mathaa ma thaa 4 cia rucini kuria mwena wa Seattle Washington. Yes. Na nigetwo Kongowea mswahili ni gukorwo ngioria ciuria. Ni umuthi ni na Reverend Munga twenda kwariria mwanake na muiritu acio matuika muthuri na mutumia na mambiriria kihiko tumenye mafatarite kwambiriria ha mafatarite gwikarania njira hana atia niguo the escalating rate andu marahikania magatiganaga ithire na ndikanoneke kuu kwao na koguo twenda kwara muthingi uria wagiriire na muthingi murumu wa a new found marriage. Hau niho turi Andu matiakikania andu ni mahikania na muno moiki witu tua magenda biririnda Riu ni twakina twakiria mucere ani oguo twaheana iheo twareta kingi gitagwo divorce bed kiokirere kiago kiu ndiragire gitikana heanwo ngionaga kitho divorce bed kiu gitagwo divorce bed ndiragire gitikana heanwo ngionaga no gwitharurania ndigitharurania nikihwo gitanda andu mekuhinyana magacokanirwo hamwe. Nitwakino hiki no wathira. Yes. Na waikena muno muhikania gikena na tia magendo. Andu mathi. Yes. Mwatigwo murieri. Ucio mohiki. Yes. Ni hindi mwanji kwambiriria kiritagwo riu kihiko. Kihiko na hiki ni ndu igiri tiganite. Tathi na iguru. One. Matagithi kwambia kihiko. Tiguo. Riu twajia. Wa mbere hindi mwanjirigite kwira andu. Ni wega gukorwo unyihanyihitie expectations. Thutha wa yani iria mundu akoragwo nacio. Hena mirigiriro mundu akoragwo nayo. Matari marahikania. Ikoragwo thiini wa meciria-ini ona ngoro-ini. Mirigiriro eyo minene oguo ri. According to me ri, no ria njikite research ngona ri. Tondu niyo yukite goka kugwithia kihiko muno ri. Ni wega ikamba gupungua hanini
ugatiga gukorwo na expectations cia iguru muno muthenya ucio uri ugakorwo uri ugakora mundu waku ahana nona tondu twithi tondu kuna akora ngena kuhithiira haria nigetha gikubinya he handu mundu ringi arehithite koguo nduramui so the real man eguka muthenya uyu riu twamutiga mwathiiri niguo ni muthenya waku wa mbere kwamba kumenya ndahikia u na ndahikira u tondu okorwo gatagata-ini ka hau uguo ri mukiarangi uguo tondu tutigitirikanĩtie especially makanitha maitu kurora na migongo ri ndorete mugongo kona githundo kiho mugongo kia mundu na we ndungiendire githundo ta kiu riu koguo nduroi kana mundu ena githundo kana ringi ena indo ingerekirite guku cia gukiagiria kana hindi ingi na ringi mundu uyu muiritu uyu tondu ronaga e muthaka uu ti kindu kingi arari nakio ni maspoji Mama ari guku uguo tondu niaronaga andu aria mari ario ni maragia na market muno ona muthenya wa uhiki imoro uguo na o munoruo wega uguo na maindo mau no wona mwakinya uhiki kareo ni gucenjia yambiririe riu mundu ukihururuka wona mundu uyu ri figa iti uri oronaga ri hatiri so expectations iria urari nacio ikambiriria guthira mundu uyu ni enda bothio kumbe no wa black no wa black na yeciagia aikia mundu mweru na no wa black most airitu nio macenjagia muno mundu ni agiriire ni gukorwo na plan B tondu waria riu turi no andu othe ni meruhire andu othe ni meruhire ona arume othe gutiri mundu utari mweru na makiga na makigia njuiri cia thungu cinainaga uu riu ni wega kugia na plan ii wengi ati njuiri ino no ithambio backfire uria yuma tige kuonekana uria iri na mundu no akorwo na githundo itari ndona na ha munyiginyigi tondu ihinda riu turagiturite oro uguo yes na muiritu uyu wakwa no akorwo we ni gwetha arethaga o kindu gia kumutuma agie thiini wa market nonekanie mwega niki ari na figure 8 uguo no ahururuke anytime na ndangikorwo ari ngoma no mundu na we ndekire indo icio na rindi ingi no arikiraga na ndui makeup ni githakaragia mundu muno riu uhoro ucio wa gukiciria ati riu ni ndirutaga ku indo cia guthondeka mundu uyu o kuria ararutaga no kuiriumaga riu maundu ta macio tugathie tukiguithagia expectations nigetha tukiingira muthenya uria tugatigwo turi oiki tondu uyu ahanaga ta kaburi na ngai tondu twathika mundu tumutigaga na ngai mari eri na iguo hiki wona tweka tutigaga mwanake na muiritu muthuri na mutumia riu ni mathie o kuria mari ithu tureire mucere twainuka na matwe keki icio ni ciuma indo citu muturire ni wanyu riu mwambiririe guthie na mbere na tondu ndanaria nginya ona andu aingi andu mahikanĩtie ukona mundu ni ambiriria gwiciria ta atonire kindu kiria kimwagiriire tondu ona nginyanagia hindi iria amenyire riria mwendwa wake aciarirwo tiguo wendaga mundu wa muthemba ucio ndendaga mundu wina miaka iyo no amenyire riria mathiaga kuria ciria niguo amenyire mundu uyu niikitie matuku mundu uyu niikitie matuku na riria muramuonaga uyu tukiuga tugie mwana wa mbere agakona 60 tukagia mwana mukuru so tundu twa muthemba ta ucio ni wega kumenya tondu ni kuri andu makoragwo na fear ya muturire na hindi ringi tukiaria he kindu kimwe ndoigire ati mani kuraga mundu ukombo-ini kaba wirite mundu ma yaku yothe iria we winayo mundu murathie guturania akwire o uguo ri niguo ngukwenda ta muthuri umwe wangenirie muno muiritu wake ni amuhithaga ni ari mwana no muthenya umwe muciari wa muiritu akimuna ni ndungihiki itoigite agita mwana keke muna tiriri mundu ni ari kamukwa na kwenda ng'ombe ni kwenda kamukwa nginya kayo so mwana keke akimuna tiriri ndiramenya gikuyu kiwe kimura muiritu uyu waku urenda kuhikia ni ari mwana na muiritu ndamwirite makiamba makirehana iguru hanini na muiritu o kuo nja
agicoka kira nyina muiritu atiriri no riu to ni ndamenya ma nguhikia nyina na mwana yethe ni akwa ngumahikia ona utuika later ni acokire gituika so much discouraged tondu mutumia ni agire gutuika mundu mwihokeku no riu uhoro ucio wake ati we mwenyewe amenya ma ni amukuririe okombo-ini na akiingira oi mutumia wakwa ni ari mwana expectations ya gwiciria ringi na ringi wakora muiritu utoi mundu kana wahikio ni mwanake utari undu oi ndagika itiganite mukinina thiku ithatu wone kihiki muigana aba abai oikara guo karigo disease ukĩamba ũkehe hinya ningĩ nĩ kĩa brother yake rĩngĩ mũirĩtu nake nĩoka no ngĩmũigana oka hena handũ hangĩ mataragia twenda gũciarĩrwo twenda kũbacĩrĩra mĩtũrĩre na no nginya bacĩrĩrwo andũ aingĩ makirie kũhikania rĩ twari horo expectations nĩ makoragwo na gwĩterera kũnene tondũ gĩkeno gĩa kĩhiko nĩ mwana no ndĩrona mũraĩ ndũgũ-inĩ ĩno rĩ niĩ ndirĩ mwana mũirĩtu na nĩ mwana ndirĩ mwanake rĩ ndi handũ hangĩ ndĩna mwana nĩguo no rĩngĩ maita maingĩ arũme no ũgĩkoraga mwana kana hau no rĩu nakĩo ndoĩ koguo njamba nyingĩ nĩ ikoragwo rĩngĩ cikĩyũĩ to some extent ona nĩ tũtue mũtiĩyũĩ tondu mũirĩtu ndakĩrĩ agĩa mwana koguo ndwĩka mũirĩtu kana nĩ tawate kana nĩ fertile kana nĩ barren so na maũndũ macio matiaragio maita maingĩ tiga rĩu inyuĩ atarani mũkĩtaraga airĩtu aya rĩ ũkĩmũria mũirĩtu ũngĩgathiĩ mũhikanie nĩaga mwana rĩ ũngĩka atĩa tondũ wende kũmwenda wamwendire na wamwendia agagũciarĩra tondũ wage nĩ wendo wamũnyitithanirie iye ngĩgacoka kinye kĩhiko-inĩ age mwana ũhoro ũcio nĩ ũnyitanĩte na wa ndagĩtarĩ na nĩ tũrĩetha nginya ndagĩtarĩ nigetha ũkĩingĩrĩre handũ ngũthiĩ kuga wa mbere twagĩrĩire nĩ kũmenya tũtinahikania nĩ ũndũ wa mwana maandĩko moigaga thĩinĩ wa Thimo 127 mwana nĩ kĩheo na kĩheo rĩ nĩ kwenda mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ ndũĩ to nginya ngũhe kĩheo ingĩigua ndigũkũhe rĩ no gũikara ingĩikara na tikuga atĩ tũtirĩ ndũgũ na tikuga atĩ mũirĩtu ũcio kana mwanake ũcio maimwo mwana tondũ matirĩ thiritũ njega na Ngai tondũ andũ aingĩ nĩguo mambagĩrĩria kũbatithia na makadiscourage andũ acio mũno o nginyanagia matirarĩ na icio nginya makagĩa na icio ingĩenda kũmarĩria ndĩmere tigai gũthikĩrĩria andũ mwana nĩ kĩheo kĩheanagwo nĩ Ngai na Ngai angĩona ndagĩrĩire nĩ gũkũhe kĩheo kĩu we ndwagĩrĩire nĩ gũthĩnĩka ngoro ona kũngĩkorwo culture citũ ciugaga no nginya ũkorwo na mwana nĩgetha wonanie ta we wĩ mwanake wĩ mũndũrũme namba 2 mũngĩambĩrĩria kuona nĩ mũraikara ambai mũrore maũndũ manyu ũrĩa mũramatwarithia na mbere tondũ rĩngĩ na rĩngĩ mũirĩtu angĩkorwo nĩ mwahikania na rĩngĩ ararĩ njata thikũ ĩmwe rĩu nĩwona andũ mahikania maingĩra kĩhikanio-inĩ nyota ũrĩa wa kĩhiko ũkoragwo wĩ mũingĩ mũno mũkambĩrĩria gũtharĩkanĩra kũu ningĩ next month akinyĩrĩrwo nĩ handũ akinyĩrĩrwo ũguo ningĩ akĩrĩkia ũguo mũtharĩkanĩre tondũ kĩhiko nĩ gĩthĩ nĩ wega kwamba kũmenya atĩ he steps iria cithiagwo nacio nĩgetha mũndũ akagĩa mwana namba 3 nĩ wega kũmenya atĩ kana nĩ hormones cina thĩna kana nĩ kĩ na ũndũ ũcio tũtingĩiyũrĩria no tũthire tuone ndagĩtarĩ agĩkorwo Ngai with his own wisdom ndatuĩte gũgakũhe mwana angĩkorwo Ngai mwanake kana wĩ mwanake kana ĩtwo Ngai no atuĩre matua make na nĩamũhikithania mũirĩtu nĩ prolific good mothering ability nake mwanake ndarĩ kana mwanake na good fathering ability nake mũirĩtu ndarĩ with God's knowledge and wisdom akona mũimeno nĩamũhikithania no kwĩna a lot of pressure kuma kũrĩa aciaria mwanake akĩũria kwa wahikirie thata na gĩ mũirĩtu nake nĩaraheo pressure nĩ aciaria mwanake ona kũrĩa na arata ũguo atĩ ndahota nginya kumĩra bara no we ndoĩ kana nĩakoe bare ndoĩ no nĩ mahikithĩrio nĩ wendo andũ acio mangĩhota atĩa gũtũrania tondũ mũndũ nĩakohe haritũ mũno hau
Umuthi ti ta tene bwana Kongowea. Umuthi ti ta tene riria twathiaga tukaga ciana na tugaikara oro uguo, kana atumia mathia makaga ciana na magaikara oro uguo. Umuthi kwina ugi wa iguru muno uria uthondeketwo, na nikio ndoiga he handu ndagitari aingagirira, tondu ni kuri undu wikagwo no he kiria gitumi kiratuma muiritu ndakae gu conceive, kana hinya wa mundu umwe ukaga gukinyira itumbi riri ria muiritu uyu, no ni irutagwo oro cieri na ikahota kuikwo undu agekirwo undu na makahota kugia na mwana wao, else makaiguithaniria o kwao o enyewe, tondu tugire ndiakagota ya wakine magathie magetha mwana wa ku adapt, tondu ni matua mao macio na matiguthikiriria andu angi, nio enyewe mekwenda gwithikiriria. Ni wega kurora ngarama iria njega ni ya ku adapt kana ni ya guthie kuheo direction ni ndagitari, tondu ni nyonete andu aingi tukama advice uguo thie uheo direction ni ndagitari na makagia ciana, na agakorwo mwana ucio agia mwana rita ria mbere rita ria keri, process iria yahuthirirwo nigetha magie mwana, process iyo ndikuhuthika ringi. Nucoke umenye ni kuri thiini ringi wa nyumba o fulani mundu ucio akoragwo ndakagia mwana, ona hinya wake ona mundu ndangigia mwana, ndari thina ungi ona uriku, no hinya wake ndungigia na ona tene ni kwakoragwo kwina thina ucio ona tene, na nikio wona mutumia ringi eritwo ni muthuri wake atiriri uthie kuraihu na ndukae kumenyithia nie no, na ndukae kuona mundu ungitumenya, uthie kuraihu, uthie bururi wa kuraihu, uthie ucarie mwana urehe. Ni nikio ndoiga atiriri hena undu ungikika ungi muthenya wa muthi mundu atagakuinira mbegu yake na ndagoka gukirimu mwana waku, ungithie heo direction ni ndagitari. Iyo niyo njira imwe ya kweheria ngui icio cia ciana, na ni njui Ngai no athie na mbere agiteithagia andu. Tutiga guikara undu-ini umwe kurwa we niwe, we tiwe, nie ni nie, ti nie ni we, reke ngithie uhikanie akaikia mundu, uhoro ucio ningi ugathata uguo. Bale nore ona mamiabagia muno ni arume. Yes. Ni mamiabagia muno. Ni tondu mundu mene ukemwana pressure. Ni pressure. Na kwimi tugite kujira muthuri wake na gitu mukena meri kenda kana meri kenda gatekagia mwana ona ngakoria weri. Meri kenda ni ati tindo yo imagine na ndio kwa mena miaka 10 matemagia mwana. No riu ni ndu wa pressure na indi undu ungi twambe tumenye uu, ona muiritu akiakaga kugia nda umenye mbegu ciothe ikoragwo na mundurume na mutumia aciaraga kiria neo. Ndio neo makiabagia bare no nuona aciaragia kiri na nio manjagia ngui, no ni magirwo ni gukinyirirwo ni ndumiriri no ya kubacirira muturire. Ati umenyege mutumia waku aga mwana ni possible ukorwo niwe wina thina, mbegu ciaku ringi ni citari na hinya, na korwo ti mbegu ciaku itari na hinya, we mwenyewe ni utengagirira maundu, nduri wetikira kugia na uhoro ucio wa gutaima hindira mutumia aku angigia nda, tondu ningi ungiremwo ni gutaima uhoro ucio ni ugithiraga. Nona tondu boku kuroroguo no nginyanagia mutaime, tondu otoria mutoria twanagia uhoro wa gukorwo mugika family planning na gutaima mutegutinda mukithie mukuhuthira madawa maingi tondu nimo mathukagia mwiri mugataimana na it works. Nie ni njui ni wakagi tondu ndie ndona dawa icio cietagwo cia family planning na maitho miaka iria ndagiaga ciana, no ndenda gukiuga atiriri no nginyanagia ona mundurume akoparate. Akorwo mutumia wake ni aramwira nie ndi wa thiku 21 mambiririe gutara thiku ya kanana kana iriku ni wagi, no ni wega muno makiria kugira advice kwi ndagitari. Koguo tuiga atiriri ati expectation ya kugia mwana ingithii mutuke ni mwagia mwana ri ni avenues cia kugera na ndiagirire ni kuraga ndugu yanyu, ni kuraga ndugu yanyu na ndibati ku victimize any of you tondu ati umwire hiwe niwe na kiru aingirwa ati nie ndiwe. Twina example ya mutumia wa Elikana thiini wa Biblia 1 Samuel murango wa mbere yaragia uhoro wa muthuri wa hingitwo nda ni mutumia wa hingitwo nda ni Ngai. Uguo na muthuri angiarekereirie mbegu cigana mutumia ndangiagire nda kinya muthenya uria Ngai ahingurire nda ya Hana. Uguo sometimes
Ngai nĩ ekaga ũguo na nĩ ũndũ wa persistent itũ twĩ ngwatanĩro Ngai no atũhe mwana. Very true. Katoka ndũngĩ naguo ũtaragio tũragĩa gũthondeka mũthingi nĩ kũbacĩrĩra mũtũrĩre rĩ kũbacĩrĩra mũtũrĩre tondũ mwathi kwambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ mwanake na mũirĩtu kana mũthuri na mũtumia. Katoka ndũngĩ ũtaragio mũno nĩ ũndũ wa sex ndĩaragio mũno. Mũgũcoka mũhikanie rĩ hĩndĩ rĩrĩ nĩ mwahunjĩire nĩ mũthomithĩtie kĩo kĩngĩ na mũkerwo sex before marriage is fornication. Nĩ mehia na nĩ mũthingi mũru mũkwanjia wa immorality. Rĩu rĩ inake mũndũ angĩcoka ahikania akore mũthuri wake maũndũ maya ndamenyaga kana maũndũ maya ndoĩ na nĩ mwĩirwo mĩhĩtwa na certificate wekĩra wa igoti-inĩ no iga mũndũ wakwa gwĩthĩna na gũtarĩ akĩhotaga ũndũ kana atekũhota. Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ mohĩgire nĩguo nyendaga kuga andũ mohĩgire makĩmenya atĩrĩrĩ ta rĩu harĩ andũ meragwo atĩrĩrĩ nĩ wega mũno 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 kũmenya mũndũ ũcio ũrĩa anakũra na kũngĩaga gũkorwo ũkĩmenya ũguo rĩ hĩndĩ ĩno mũrathimwo rĩ hĩndĩ ĩno mũrathimwo nĩgetha tondũ nĩ tũkĩendaga marũa ma andũ athime hĩndĩ ĩno mũrathimwo nĩ ndagĩtarĩ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo wambĩrĩirio nĩ kũmenya kana mwendwa waku e sawa kana ndarĩ sawa. Tondũ nĩ gũthiaga mũgathimwo ũga convince ndagĩtarĩ ũrenda athime hinya wa mũndũ ũyũ nĩwona na hinya wa mũndũ ũyũ rĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka no ũmũhutirie wĩ mũirĩtu na guoko gwaku. Arĩa nao matokaga kũrĩ we na matiathime rĩu acio nĩo makoragwo na mathĩna na nĩkĩo tũramarĩria mabacĩrĩre mũtũrĩre na njĩra ĩyo. Arĩa matokaga nĩ tũma-advisaga nĩ wega gũthiĩ first of all mũtanahikania kuona ndagĩtarĩ amũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa kũhana mũhana atĩa inyuĩ inyuerĩ onokorwo mũtirĩ arwaru rĩ ũgima ũyũ ũngĩ rĩ ũhana atĩa. Na nĩho tũthiaga tũkoiga atĩrĩrĩ andũ aingĩ ona thĩinĩ mathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nĩ ma-prepare-agwo na njĩra nene ũũ atĩ ona mathiĩ maikarania ona mũndũ angĩthiĩ one mũthuri wake njaga ndangĩ-panic kana one mũtumia wake njaga ndangĩ-panic nĩ tondũ rĩu magĩikarire ũguo makĩũĩ no Jesũ tu na nĩ agacoka kũiyĩra kanitha rĩu magĩkĩrega gũkĩmenya atĩ nĩ kũrĩ gũkĩrora mũtũrĩre na Jesũ akĩiyagĩra kanitha rĩ ithuĩ tũraciara kanitha ũrĩkũ kanitha ũyũ na rĩu gũthiĩ kũmenya ũgima mwega wakwa wa mwĩrĩ rĩ it is not a sin gũthiĩ kũmenya ũgima ndagĩtarĩ nĩ egũkwĩra na ndingĩtĩkĩra niĩ ta niĩ ndiĩtĩkagĩra gũthima twohithanio hiki mũndũ atambĩte gũka na marũa ma ndagĩtarĩ mũndũ nĩ complete nĩgetha onakorwo ti complete tũrie ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ angĩkwo atĩa nderũgamĩre hau no tũrenda gũthiĩ na mbere naho tondũ ndeto ĩyo rĩ ndeto nĩ ĩkorwo ĩ nditũ nĩ haritũ mũno hau na tũrore nginya some of the options iria andũ makoragwo nacio mabatabatarĩte kũrũmĩrĩra oro na hanini no nĩ thutha wa gũikĩria oro hanini tũrĩ thĩinĩ wa mũtambo wa Divine Television Network USA a place of hope na mũthenya ũmũthĩ twarĩria the newest couple in town andũ arĩa makorwo mahikania oro ũguo nĩguo tũmathondekere mũthingi wa kwambĩrĩria kĩhiko kĩao andũ marĩkia gwĩka ũhiki marĩkia kũina nĩ manjie gũikarania then from there how do we go from there expectations na nĩ maũndũ marĩkũ macokaga magathiĩ magathũkia those expectations na twarĩtie ũndũ ũmwe tũkaria ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia sex matters ici tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria na tũkwarĩtie ũhoro wa expectation ya gũkorwo wĩna mwana acoka kwa andũ na mwana the avenues andũ mabatiĩ gũkorwo ũgĩbuatĩrĩra wĩkore atĩ gĩkeno kĩa ngoro yaku nĩ kĩiganĩra so tũkwarĩria ũhoro wa once karibu tena asante thank you mũno ndeto ĩno nĩ hiũhie cia nde nĩguo rĩu rĩ ũkũheo ũhoro wa atĩ
andu no nginya mambe mathie marorwo ni ndagitari yes nigetha moneke mundu uyu kana ni akinyanirite ugima-ini mwega wake wa mwiri maundu nigetha athie handa kana tuika disappointment at the same time nena ungi haha nake ndoe kanitha ndathire kwa mutarani macemanirie Nairobi na ningwendete tuhikanie makihikania unfortunately agia kurekora atiriri jana eno ri kana mwiritu uyu ri he maundu ataraithiria yes na still no kuna aria mathite na makarwo makoneka ni sawa no still undu ucio ndurakinyanira na nikio today urakora hwaini ungicera taoni hwaini ka hwaini yes tukeme situidi ni arume yes tondu mundu ucio nera guthie proof ni booster tago booster tutege agure gatege nigetha ri ahote gwika atia so riu ri handu tukwathondeka atia wa mbere bwana Kongowea umenyo gutire hindi ungikorwo wikarite uguo na tondu guciarithia ni undu ungi na gukomia ni undu ungi gukomania ni undu ungi those are two different things tondu kuri mundu utari mbegu cia guciara no ni ari hinya wa gukoma no riria atua kuririza ndakoragwo na mbegu riu ri undu ni atiriri na niguo wagiria ni kumenyeka ni mundu oro wothe kana wi kanitha-ini kana nduri kanitha-ini ungikarora maundu maikaro ria matagirire ni wega gu seek advice kuma kwi ndagitari ni kuri andu maturaga maisha mao uguo akoragwo ni ara masturbataga na mundu wothe wikaga masturbation ahikania uhoro ucio wa ngwataniro yake ya mutumia nake ni uremaga tondu ukoragwo ukidimandi uguo arekaga na mundu ucio no ateithirio ni ndagitari number 2 angikorwo ti uhoro ucio ni ukini gwakiingirire maundu mangi ni kuri ungi nake ukoragwo ahikitie kamundurume kamutumia nuona relationship yo ya mundurume kwa mundurume tondu ringi na ringi wa pressure iria iroka cia muciari ugakiuga no nginya ahikanie kana ni undu wa andu kana ona magagikurumaga kana ugikire thokunike nigetha uhumbire undu uria makihikania nuona undu ucio naguo ni ingiragia thina no maundu macio meri ti kuga ati ndungigia mwana no thina uria ukoragwo wiho hau ni kurikia duty yaku ta mundurume no nginya ugacaria gatege kau ndio kino uthi ugacaria ni gukorwo ringi kura ri urakinya muno nyumba kiroteri wi nikio wikaga riu no nginya tondu riri according na hinya uria winaguo ri no nginya cemanie na opposition icio no riu ngwenda kuga atiriri mutumia urathikiriria handu mena muthuri wake kana o uria we urathikiriria ungikaigua wina weakness cia muthemba ucio tiga guikara mucii rorere mubrimanage nyumba onoko guthie wiki thie kwi ndagitari thie uheo solution tigana tutege tona ringi na ringi tukaga ningi tukanyua mundu tugatuika monotonous thiini wa mwiri utari nako riu ningi ni wereherera thina ungi na ningi gacoka gathie gakadimandi mo power riu kani aranyua kamweri no thire no nyure twiri nigetha hote gugithie mairo iria urenda gugithie gathie gathukitie system each and every day riu ni wega guthie na kindu kiria kibataranagia muno ni kuocaria uria ungiteithika wongerere immunity thiini wa mwiri waku nikio ngugaga atiriri maundu mangiri ni turita ndagitari oke ha nigetha achangie kaundu ka muthemba ucio nigetha tuhote kugia na image iria yo yenyewe no iyo ni experience yakwa ta mutarani absolutely yes tukihoro ariri kindu gitwo romance yes thiini wa the newly wedded couple andu mahikani roguo ri most of the times ni mari out romantic yes ugakoraga ni uratumira tu message twakuria ni ukirire wakinya wira-ini watinda atia mutu nduratwaga even and then watinginya mundurume ri waragia kuri tukarinuke niguo boguo ri ni ndabire kwauro igoti ni amukirirwo na gikeno see ona rori kana kwamba kuria kana kwamba gwithamba niguo akiona undu cio mwega muno makirike tu miaka 3 riri kiundu kiu gigacenji
Yakwendia ukaje kuuria tiriri wakwa niagirira muhiki ungi mutumia akwa nehimire wendo wake wakwa atwarie kwi mwana andu makika ni mabati gukorwo me prepared seasons ici cia marriage kana what do you have to say about this? Tugaga ni kuri kirathi kia marital counseling nigetha mundu atuike prepared agithie thiini wa kihiko amenye ni kuri maundu ta macio angikora tondu he kindu kimwe kia mundurume achieve ngoru ino amieheragira ta huyo tariu wona mundurume arikia kumenya ni ahikania twaria horo wa kihiko kia mundurume arikia kumenya muhikie nyumba na ne mambiriria maina ndasi ya mweri mugima ona mweri mugima ni munene he mundurume no ni ekugeria kunina mweri ucio mugima ndasi ya mweri mugima yambiriria guthira nĩambĩrĩria kuona tũmabataro tũrĩa tũrendekana nyũmba na nĩwe ũradimandwa tũmaũndũ tũu mundurume hakiri ciake no gũthama ithamaga na sex yumaga gũkũ hakiri-inĩ rĩu mũndũ ũyũ rĩ ndarĩ na raha icio cia gũtinda agĩkũharĩrĩria atĩ cia gũtinda especially arũme Africa na nĩmekaga ũru mũno tondu ni kuri na bata wa gwika kiundu kimwe gya gutuma mundu acoke raini tonake mutumia atindire agithie mairo cia kuma ta Nairobi nginya Murang'a uguo ni arabatara kuhariririo nake na mundu menake ni arabatara kwihariria tondu tuguo kugite kuri mama tarikagia thabari tondu hakiri ciake ni cia mwira atiriri tondu mundu methuire kwiciria undu hakiri ciake ni cia mwira o hindi no atwarithitie maithikiri hakiri ciake ni cia mwira atiriri na rucio ni kiama kumwetha umwage muithikiri uhuhokira kuguru no rucio athia narikania no rucio no rucio nina riu acoke mwira atiri ona ni tondu ndugwikite romance cia kuigana ayina ni nguyu uyu hana saitani utigagirira mundu iguru wewe mundu tangirika we bure wa bure ngona no mutumia negirire ni kumenya atiriri mundurume psychology yake ni very weak hindi iria ambiriria gwiciria iguru ria maundu mangi ma family yo na nikio mutumia eragwo niwe wakaga tondu nwagirire ni kuhe muthuri waku mwihoko mwahikania ukamuhe mwihoko ukamuonia ona gutuika niturahikanirie na nduri na nie ndire nitugwetha nie ndire kiguta nitugwika atia nawe tondu nawe nduri kiguta nitugwetha na ni njui tari uguo ni uroete mbeca nigetha twa complete undu uyu oya mbeca ici wambe uthie rihe thiri ucio mugakuanira murigo mukambiriria gukuanira murigo nigetha mundurume uyu ati ukua murigo iki tondu akua murigo wiki we nawe ni ukwiyariria urigeragia kugutha akimwiga atiriri nyita akageria gukarema na menyitanyitire riu tondu mundu uyu ri wanyita mwiri no ndunanyita hakiri kindu gavana iria cia mbere cia kwamba kunyita ni hakiri tondu eheria undu ucio hau arigana rucio agatwarwo mbeca na kana ringi umwire kiundu kana umumakie hindi ria mwe wira-ini umumakie umbiririe kumwira atiri Ngai ndaririkaga kaundu kangi kariku mami igite tumutwarire 5,000 na hindi ugutiri ona ndururu mundu ucio ni wamutiria thabari koguo ri mundu bati kumenya atiriri maundu mane macenjagia nuthii ugacenjia uri kumenya atiriri arume megzaitagwo ni kindu o giothe kieru psychology gati 6 months mundu akonogetio ni kila kindu nginya ngari arenda njeru arenda ngio na mutumia arenda ungi riu mutumia ugetigwo hau reri ukirigo atiriri mundu muhikiu giakigeire riu rugu kwaria kumstock kana kumenya kiria githimu-ini kumenya ni maragia nake ugakora ringi ni mweka atia na nginya andu mutumia niagirire ni kumenya ni kuri arume very weak maingirana na arume aria angi to ni arahikanirie mathia makamuruta wendo uria wothe arari naguo tondu mambagiriria kumwira mutumia ndonagio wendo uguo arenda kumwonia mutumia wendo ucio mutumia ni right yaku witie kiria uretia no nduri na bata wa gutinda guo kimunyita ni eguturika
nona ucio ni mundu ucio agateo ni rika uguo ri we niwe murimiri wa wondu uyu no kamuririkanagia ndi akagota ya wakini nigetha muturire uyu uthi ukihuthaga wi mubacirire na njira iyo kongi githuka absolute ketuka horo ariri ketuka horo wa kindu gitagwo besha kana weak and strong points as far as financial management is concerned. Yes. Kuri arume nyonete ni ona they are not good financial managers, but their wives are very good financial managers. Yes. Kama mutumia wakwa ni atumia ya mandi kinyambia mahithe bia gako makia na 800 na we turite ukeretie kuhitha na itihithikaga. Yes. Tondu riwe mundu ni kwero metagwo generous. Yes. Mundu etande kiria 3,000 wa muikiria wekire mundu miongi ona muikini ukumuhebia riu ungimenya mutumia waku ungimenya weakness yaku yo menya nduri good financial manager. Na mimi mutumia waku ni ari capability ya ku finance besha kana ku manage bia ni ufati kwihokera mutumia waku maundu maku empower financially tondu wewe weak na wetikire weak on that side kana ro mingi matihota gwitikira ati I am weak, I'm the owner of the money na nino hote kwibanga wa mbere hau riho hena thina tondu ro mingi matitikagira kumanijirwo mbia ciao ni atumia ao tondu meciria ma mundu rume mahana matucucu turia twaritwa tene twaturaga tugaga ati mwana wakwa ni agatunywo ciana ithio nacio ni muka ungiakoretwo hikitie mutumia wa kuraihu agega mwana wakwa ni agatigwo atari mwana koguo aturaga amurugagira amurehagira tuirio na koigu aikare tuirio kiugo no kiugo we kihuri akamurehera tondu riria agatigwo nigetha ndakanage guthie kuria gwake you get riu ri undu uria ukoragwo wi wa bata muno ri no teithuranaga bare no muno ri niwe wi muthuri na wi mutumia wamenya wina thina wa management cia mbeca ni mutihingure joint account ira mutumia atakaruta utoi niki urenda gwika na mbia icio nera muthuri waku atakaruta utoi ni mbeca icio niki ireka muhingure kindu kiu na muge gutire na tondu bengi ni rumagia mawatho macio ri nigetha riria murenda gwika kiundu kana gwika undu wa bata ri mugakorwo mwigwataniro na hindi ni ugakiuma na kiundu no umena kiundu gete ndenda tugure ngari ya transport ni gututeithia irithiaga nao murungi undu ucio nginya muane ni ukurehe anja kana turenda kugura nyumba kana turenda gwaka nyumba muhote kuguruta maundu ma muthemba ta ucio no ungiuga ati wikarau ukaga hinya ndaria na mwanake ungi ngamwira andu anini mateagira muturire wao hindi iria mari anini muturire future yao yuraga riria mundu e munini tondu hindi iria Kongowea ungiaka nduraka ni wira ucio waku wa gucambacarume kumacambacira mbia we ndwagaga mbeca nginya ni meranaga wona wenda mbeca etia Kongowea ucio na ndunginina ndagika 5 ni guikiria ndamakaga riria ugacokia ona ingi ni aria mamutunyaga ungimenya that is your weakness mbeca citiendaga kuruma moko wenda kuhingura iyo joint account then mugacoka mugathondeka kiriko mbeca iria ciothe iriukaga cingirite komo after kuhingura mukona joint account tugote ugo empa mutumia kwa uguo ugeti tondona mbeca na mbeca to ndaingira nacio hara ni iguthira mwana kio graduate na ni muini aragiria atiriri we kindu kimamenyire na araugire arigire kumenya mundu urabata muno thira mutondo wake na mutumia wake yes na tiarata tondona kona arata na makamo disappoint ukirie kagari angithi handu turoka wira ariye ngiri yake 40 akiringuka deposit uka ngiri 20 abaka ntai 10 cigana na ithano aikiria mutumia yes aiki ithano ciake ha muhuko ngatho kwa nejo ciake ri regia kinywe agina arata kinyo no ibesire ciothe nyingi na negerire mutumia yui ati nie ndi thina ni ndi weakness ya muthiriro yes na gutikiru kigata gwitikira ati this is my weak point na mutumia yaku ni agakohe mundu ungibia na ti kumuima na ndena uru no ni kurora future na kuri on the other side mundu menake atumia ngino ni generous muno utuka generous ti uru but can be too generous ugathukia maundu maku maingi
akuria tiriri ohoro yo wiye kuhingura joint account ri mufati guthi gucaria advice from the bank tondu anything can happen utumundu hora rucio yes mugite unless any of us can withdraw both of us must be there yes but unfortunately one of you succumbs so mufati guthi gucaria utaro yes kuma kuri a financial manager or a bank yes ni magirirwo ni guthio eri matanahingura in fact gutira andu mathia kuhingura account matoritie ciuria guguthie na mbere na mundu uria muhuthu wa kumanage mbeca agakorwo niwe urakorwo na mbeca icio nigetha riria muona in fact mwagirikia gwika uguo na mwahingura account we hari ori wona kingotore giaku giaikio ukoya ukira mundu tataikia tubeca tutu haria tweranire tondu we no hinya woe maguru thi ugaikia wigathie guikia ni uhuthirire uguo cioe ciitikirikie oko ni mutumia ani nguhoya thuri muno mbeca cia mutumia ona mundu muigire ngiri ya mutumia ndivunjagwo mutumia ni egutinda agikwira ndari na mbia no ena ngiri no ndivunjagwo ngiri 10 cia no ndivunjagwo thi ukombe na waremwo wikare nwanyita mombitwo guo no ngimuonia ni uramutrust ni mugwika maundu manene atumia aria ndanaria nao ni andu aria mehokeirwo mbeca ni athuri ao ukaiguaga mutumia ni aragurire nyumba kana aragurire kiea na araka nyumba arakarugamirira nyumba egakika na egathira kana akagura mugunda munene na magaka cukuru muthuri agoka agakora cukuru akamuria what kamwira yes mbeca iria ciothe uneaga ndoragia guku ona matiahingurire account no ni itekirie mutumia ake ndeguitanga uguo mutumia nake tondu mandiko moigaga atiriri thimo 31 mutumia mugi onaga githaka akagura ni horo ama nona riu mutumia ucio wina uigiririki wa kuiga mbia ciake ri ni mundu wa kubacirira muturire na njira nene mbeca ciake itingireo ni sister yake gutire mundu angeigua wao murwaru oe kigina kia watware no ni ekwira muthuri wake tha mbeca tutware kwina mundu urenda mbeca no iria wa munengerire icio kinyite ta kwaga bata tondu aramenya icio ingithukana rucio rwao ni rwathuka uguo ri wa mbere andu mwana mwambiriria kugia na marriage kindu kiria gitumaga andu meke undu ucio ni kwihokana trust na video mureka uguo ri ona mutumia ko ni muigi mbeca cia kuwega ni hega gukoragwo tu open kwi muthuri guo kana oni wigi bana mbeca kana ni haragera gwati mundu na gijegeke onawe ungiona mbeca ciaku ri githe muthuri ndakwihokeire mbeca na githe tiwe arakunengera onawe wona mbeca ciaku ri reke amenye onawe ni uronire kindu no raiga kuria muigaga ha tukahorwa riri mudurumeri afati mutumia afati kwamukira muthuri atia akinya tondu kurigana kuri undu ungi ari maturie tiriri mudurume magarari matara matu hana gukora mudurume wathi mera kufarari make sure no wali akanyamu wiru kari kagoe muhunu tondu kuri ndi ungikira oikio kiu urarire toruga tiri ndukota kuri ndi icio kurigana uri akiugo kiria weka atia mudurume ona akiriaga kanyamuri ona tekuria kanyamu tondu arume ni arumangi tondu ni ukura mara na hau arie akore baru iracururio na hau oya cururio nake ona akiriaga kanyamuri gwake ni kuo gwake ona akaririkana kuinukia baru imwe kiria gitumaga mudurume age gukuo na njira njega uri iyo tondira kunyita wega uri urenda kugari kana gukaribishwo na njira njega ri tondu ni arume ni mariganirwo uria mudurume inukaga hana mudurume ndainukaga moko matheri aca mudurume ndagirio ni kuinuka gwake moko matheri no tanless ni ukihacurite muno nduri kindu wonire na hindi wagite mutumia aku ni kwaga wagire mudurume na kana ringi ni uragurite nyama iyo tondu arume ni maguraga nyama kana uragurite nyama iyo na ndirathira ikirio kuo ni uramenyete irakinya hindi ciganona mudurume akoragwo aki make sure gwake kwi nyama aka make sure gwake kwi iria indo cigana tigana na migate na thubu tati umenye gwaku kwi nyama na gwaku kwi iria na mugate
tigana na mugate nyina wa ciana nĩ kũmenya kũrĩa mugate ũkuma indo cia mũndũrũme nĩ nyama na iria thĩinĩ wa family no angĩkorwo wĩingĩraga nyũmba ma Ngai ugakora nyama ngũre na ndwĩrĩgĩte thikĩrĩria amwe na matikoragwo mũtũmĩte ona nduru no akaga agatharĩkĩra nyama akĩũragia ĩno-rĩ mũkũgũrĩte mũkagĩra ũhoro ũcio na ti nyama ti mbia gũtiga mũtumia ũngĩingĩra ndangĩtindanĩra nawe tondũ mũtumia nĩ wa ciĩko mutumia ndakuona ciĩko wendo ũcio ũraria-rĩ nĩ wa ciĩko muthuri nĩ kũrora aroraga akarora ũguo akona mutumia ũcio nĩ ahiũka ũguo mũndorere ũrĩa arandora mũthĩ ndangĩhutĩka mũndorere ũrĩa arandora ndangĩarĩrĩka nĩ mũndũ ũmũthĩ mũndũ ũmwe aiyũragĩrio ũguo nake mutumia mwena ũyũ ũngĩ wa ciĩko ũmwĩkĩre gĩko nĩgetha amenye atĩ ũhoro ũcio nĩ wa ma ũnjĩraga nĩ ũnyendete koguo-rĩ mũndũrũme-rĩ uga atĩrĩrĩ tenda wema nenda zako wona warĩkia gwĩka wega ũthiĩ na kũrĩa ũgũthiaga-rĩ ũgĩcoka hwaĩ-inĩ wakaribicwo no ũngĩkorwo we mwenyewe na nĩ tũrĩaria hau tũrikĩrie mũno ũhoro wa responsibilities ũngĩkorwo responsibilities ciaku ciĩ thĩ thĩinĩ wa nyũmba let me tell you a boy child ũguo mwendaga gwĩtwo boy child gaku nĩ kagũtha kagera nĩ ngwĩkwo atĩ nĩ ngũthambio we nĩ ũkwĩbanga angĩkorwo ndũrĩ kanyamũ wĩinũkaga nako ũrĩkoragwo na nĩ gũkũrugĩtwo nyama na ciarĩo na ciathira na thaburia ciathambio ona ti theru irĩ oro hau oga we thithia riko anga nĩ mũkũrugĩte nyama ũkũgũrĩte no arĩa no matakĩ appreciate agwo nĩ tondũ kwĩ mũndũ gũkinya nyũmwa na ndarakĩ appreciate rĩngĩ oka rĩngĩ na mũgate ũcio na rĩngĩ ndũnoka na iria ũkorio kana mũgate woka naguo rĩo kabu mũtumia gĩaka wĩikĩro na kũu ũkona mbia cia iria nĩ ũgoka narĩo mũndũ ũcio tu acoka thĩ kana akĩrehere mũtumia kana kana gaku gakuo ũkona mũtumia ndana appreciate ũhoro ũcio kĩũndũ akiuga gũikia waigua rũciũ waigua tũgũthiĩ tuo toro nothiĩ gũkoma atumia matappreciataga mbia no tukĩrĩkĩrĩria ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũikaraga na atumia thĩ kwaria na thikũ ici atumia nĩ mathomire mũno ũhoro wa kũ appreciataga mũthuri na ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩho nĩ ũyũ o ta ũrĩa ngugĩte tenda wema nenda zako tondũ mahinda marĩũka nĩ ũkarĩra matunda macio na ndoiga atĩrĩrĩ na ndacokera rĩngĩ nĩkĩo ũcokithagio na nĩkĩo ta appreciatagwo tigana na mĩgate gũra iria gũra iria no tũmane mbia no gũre nyama kana ũneane mbeca uge ici nĩ cia iria tigana na mĩgate kĩrĩa kĩngĩ ũngiuma nakĩo na bara nonga matunda icio nĩcio indo cia mũndũrũme ũinũke na matunda tondũ matunda ndũngĩũrio mararĩanĩrio nakĩ rĩu ona mũndũrũme nĩagĩrĩirwo nĩ kũhingũka amenye responsibility yake nĩ ĩrĩkũ nĩkĩ agĩrĩire nĩ kũgũra nĩkĩ atagĩrĩire nĩ kũgũra ha ũhoro wa kwaga kũ appreciate ndũgakũgie mũno tondũ ciana ici ciaku nĩ irona ũrĩa ũkaga niĩ ndĩ mũtumia ndaga kũ appreciate mũnga wakwa ciana no irĩ mũ appreciate daddy amekuja daddy thank you daddy ũrĩa ona ciana cimũnyitĩte ũrĩa ona ciana nĩ ciiga baba itũ nĩ okire don't mind about the wife muthenya nĩ ũgũka ona akĩambĩrĩria kuona na niĩ nĩ ndorogianagia ciana ciakwa nĩ ciendeire ithe na ningĩ ta rĩu ũguo he mũtumia ũmwe ndaheagwo rũgano nĩ mũirĩtu wake tukĩrĩkĩrĩria atĩ mũthuri wake agũragĩra mũirĩtu ũcio wake nguo makamenana na nyina mũtumia wake akanegena no marĩ guo gemagia nĩ tarĩ we watuĩkire mũkaguo you see rĩu ũhoro ũcio umanaga na mbeũ ya wũiru mũtumia nĩ araigua wũiru nginya mwana wake ũngĩtuĩria mũtumia ũcio wũiru nginya na andũ othe to mwana ũcio wake enaguo absolutely gwĩciria ũhoro ũyũ naguo nĩ mwarie mũno na tũngĩũrĩkia twenda twarie ũhoro wa kana rĩrĩa tũrĩcokaria tũkakoria ũhoro wa the responsibilities now tondũ atumia nĩ matigire responsibilities ciao na ikinengerwo the house helps ũgakora mũthuri nake akĩire ũrata na ũrĩa mũtungataga gacati gakwa ngĩkaga njoragia mũruti wa wĩra kanyama karugĩrwo kaugire nĩ mũruti wa wĩra
ona thogithi ciakwa njũragia mũirĩtu wa wĩra kinyire ndĩkĩrwo white collar job na tukire busy kida na laptop na thimũ akĩhũra biashara akĩhũra diru no kagatambũrũkia magũrũ hau ndugata mũirĩtu wa wĩra koguo tũkakwaria ona ici tũtinaithĩrania nĩ njarie mũno tũgũka rĩngĩ twaria ũhoro wa rĩrĩ rĩu your role and responsibility as a wife and your role and responsibility as a man. Yes. Na hobatie guikarira. Hotabatie kugerera. Yes. Ndio biga hotabarira nwe gitocuke gatho muno ndwa guka. Ona kwaria ndeto ici no tutanathire. Kawaida. Yes. Ndukigira ndo horo no cukoma namba yakwa thimu. Thank you muno mwiroreri wa Divine Television Network. Nundu wa gukorwo wi mwiroreri wa bata na gu support program ino Ngai arokũrathiba muno makiria na athie na mbere na gũgwĩka maũndũ mega haria hothe ũrĩcemanagia na Divine Television Network hakũlike ũkalike hagũ subscribe na nĩ ũrĩonaga maũndũ mega thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku ndũkoima ũguo tarĩ kanyamũ. Ũngĩenda kũnyona no ũhũrĩre thimũ 0720 71 64 25 0720 71 64 25. Welcome and God bless you. Thank you so much to Rev Mrs Munga tumana kethi no mutambo wa Divine Television Network na no tumere togwa twira thina mutambo wa Instagram twikuo gucaria Divine Television Network USA wathi mwena wa Facebook the same na wathi mwena wa YouTube the same koguo uturumagirire na weka gwa subscribe wacoka hutia that particular bell kihare go bicio-ini nigetha ukamukagera all the notification hindi ciothe twakorwo na a new show a new program na eno ligunikaga muno makiria na muturire waku will never be the same again wetekera kurumirira Divine Television Network tondu haha this is the place of hope na niĩ ngwĩtagwo kana njĩtagwo Kongowea mswahili na nĩtũgacemania rĩngĩ Ngai witũ atũtekeria nĩ ngatho. God bless you. Kwaheri. Divine Television Network USA is the best place to be. We inspire, empower, and educate. We build and nurture community and transform our world by ministering to the needs of all people, bringing healing and wholeness to the hurting and heartbroken through the love of Christ. Divine Television Network USA, a place of hope.